reke gwiri undu umwe mundu witagwo muhia wa maingi tiga gutekio neki tiga gukua ngoro ndoka woka hari ni na kiaga tumangwire uke nigetha ngwikire hinya ati media yaku ni guthie na ni guthie viral na ni hindi iguthie riu huthira ritwa riu ria Hello mwiroreri wa muhia wa maingi YouTube channel gonyite ogeni mithenya wa umuthi na makiria gucokeria ngatho nyingi cia mwanya ni undu wa twaranaga na ithui kwirorera video citu ona hindi ria hau mbere turariki ku trending mithenya wa umuthi turoka twi muhia wa maingi show na tukoretwo tukiruta mawira maingi guku mitambo-ini ino na ona gwathie uguo kurathie tutigutika kuruta wira no tukuruta wira ta subscribe ite thie na mbere go subscribe yo subscribe ite nduhutitie gakengere hutia gakengere nigetha twekira video njeru ugatuika notified we wa mbere nawe usubscribe ite igithi hari iguru ikurehere muhia wa maingi ikirehe notification instead irehe Kikuyu trending menye yo ni channel ire umenyerete gukorwo ukirorera na ndurabatara gu subscribe ringi kana ku unsubscribe mitambo ro we no ndicenjetie na wira uria turarutaga no tuguthie na mbere kurutana ndirakoretwo ngishare ginya haria na mundu gwitwo Kururia TV Gaciana Castro na Bishop Kiama thutha wa kuona video akinjira no nyende no ende njuke twaranirie na riu tukiri guku nake uguo njitukire munyite ogeni tucoke tukorwo tukiaria makiria uhoro waku Bishop Kiama iri na urude mwande thayo na ndikoretwo ndina uru kuma ririgana mwathani ni amenyereire ngoro yakwa agacokeria Ngai ngatho ni tondu kumenyererwo ni kwega tondu kumenyererwo ni kwa Ngai na Ngai no oturagia andu othe mena kioneki na kirigiriro uguo ni ndamukaribisha thiini wa ritwa ria Jesu mwe karibu sana na Ngai uri oturaga muoyo Ngai wa murathime mugikaribu kuona nyamu ino mugikaribu kuona social media ino mugiuka kuona kana guthikiriria ni wega hindi ria andu a mwathani ungikwo kaundu kega ona kana mundu akuringie rui ni wega we mwenyewe onawe muthenya uria ararira nawe ukarira nake muthenya uria aracaya onawe ugacaya nake uguo he kiugo ingienda kumwira andu a mwathani mundu gwitwo muhia wa maingi ni murata wakwa ni akoretwo ni akoretwo ari uteithio wakwa ona kuma riria marutirie guka handu haha ona kuma riria twanjiriirie kanitha kana kuma riria twanjiriirie maundu maya no ni ingienda kuga ati nie gitumi kia tuonane nake noke nigetha tumaniririe na ndimumiririe na Ngai wa muone akumurikana ni akumurathima uguo wi karibu sana uthikiririe ushare usubscribe otogu akwira uhoro wa nyamu wa kiria wa page ya kiria ya YouTube uguo akwira uguo ni ndeto ikoretwo ciekuo na ni ndeto ikoretwo cigithie na mbere mundu wa Ngai ni he kiugo kimwe ngienda gukwira na ni ngoda gukwira undu umwe haria tukinyite na haria turi na undu ucio ni ndirawaragia ira na mutumia wakwa ngamwira haria tukinyite kigongona kiria twari nakio kigongona tondu ni turi kigongona ni kuri kigongona gietaga Ngai agetika mucio wa matuini ni kuri kigongona gietaga Ngai agatitika no umuthi uyu andu a Ngai kigongona kiu na ndaika ino na ithaa riri gitingita Ngai etike kigongona kiu ni kiriku kigongona kiu ni Gikuyu gitu na ngwire undu mwe mundu wa Ngai ona maundu maya mothe urona ukigerera moritu maya urona ugithie na mona mbere na ni ngwenda gukwira watch out andu aria me behind we no korwo ni arataku na ni andu mukoretwo mwinao na ndiguconoka kuga uguo ndamuria thu ya muhunjia ni muhunjia thu ya bishofu ni bishofu thu ya muini ni muini thu ya kindu gitagwo mundu wa media ni mundu wa media kire giatuma nguri uguo niki ni tondu rugano ruru rwaku ungiruthikiriria nyamu ino yaku ino Kikuyu trending media ni rakoretwo ithiete na ni ithiete ni ikoretwo rutite wira na wona ya ruta wira ri he kindu kimwe ingienda gukwira ni kuri kindu kiingagira ni kuri kindu kiingagira kindu gitagwo wiru ni kuri kindu kiingagira kindu gitagwo kioneki kia mundu ni ndakwira uguo ta ndungata ya Ngai otoguo woka nguhekirira ta ndungata ya Ngai na ngumiriria ta ndungata ya Ngai ni tondu ithuĩ tutire haha gukunina ndire haha gukuharagania ndi haha ngumiriria ngwire atiriri he muini wa rwimbo rainire wega muno itagwa matha wa toro araugire kindu itangika no kurekia kioneki kabathia gio tuko Nehemia na nikigo ngwenda gukwira muthenya wa umuthi bara icio ciothe uragerera ti kuninwo uraninwo ni andu monete njata yaku na riria njata yoneka no nginya bara yukire mundu gwetwo Musa hindi ria ciarirwo ni kweritwo marigithathi maria mari kuu guothe moragwo no mundu gwetwo Musa aciarwo
njata yake nĩ yonekire nwanyita njata yake nĩ yonekire na rĩrĩa njata yake yonekire Ngai akĩmũteithia na akĩmũririkana ona aciarwo aikio kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa rũĩ-inĩ Ngai nĩ amũteithirie akĩgwĩra moko mega ũguo oneno ũrathiĩ nayo na mbere ona rĩtwa rĩehera rĩtwa tirio rĩna bata na nikio njiraga andu kanitha toyo tiguo wina bata kanitha ni wa mabati ni kuri handi urihaga ni kuri handi haga tiri kiria kina bata ni kioneki kiria githiini waku kanitha nduri thiini wakwa ministry niyo thiini wakwa na ministry ona ingithiro raya nguthi nayo uguo kindu gitagwo uhoro wigie media kindu gitagwo wira uyu uraruta wa utangathi no horo wa kuhonjia andu na Ngai gukuririkana na uria ukinyirite andu aingi ona hindi ria mwari ona kuria kwa maina andu ni makinyirirwo muno na Ngai agiteithia andu na mwana ucio akirathimo na Ngai akimuririkana tondu no inyu mwambiririe rugano ru ni ndonire rugano ru rugiukana rugithie wega na Ngai akimuteithia kindu ningi kwira ndugate kioneki media ndiri thiini wa kamera media ndiri thiini wa YouTube media kana kioneki kana rugano rwaku kana uhoro waku kana kioneki giaku iko ndani ya roho yako na wi thiini waku uguo no morage kindu gitagwo ritwa no matingihota kuraga kindu gitagwo kioneki gitikuaga wow kioneki gitikuaga na kiria gituma ngure uguo mundu wa Ngai kuma riria nie ndarutirie huduma tiga riu we nie ndamenirwo ngimenwo ni baba ngimenwo ni mami ngimenwo ni andu aitu na ndire ndate kioneki na ndire ndatiga kwaraniria nao ona ngiamwe mundu wa Ngai ona maragwika maundu ta maya ni andu mukoretwo mukirianira nao andu murathi mukanyuanira nao no ni tondu ni manjia kuona njata ndutinureke nguteithia ngure undu umwe na ngukuhe for example kana ngukuhe muhano uyu utuike mathini wa ngoro yaku kana thini wa mundu hindi ciothe mundu wa Ngai umuthi uyu ni riria ndari mwanake toni ukoretwo kiigua andu makigamba mehe guku bishop ndari mutumia ndikimenya kama ndiri mutumia moke ndi mahikie ni hari undu nite tigagira tondu gutire mundu ingiiganira gwake uria ndaiganirie na uria wanjiarire ciana niwe ngutura ndite na mutumia uria wanjiarire na muthuri uria watumire ngauma nyariri-ini ciake he kindu ngwenda gukwira mundu wa Ngai na ngukwira rugano rwako rutuike rugano rwaku hindi ciothe ungigatua itua na wi mwanake ono tuitwa ni ndatua kuoya kioneki kingi ndurite ndicigo no ni ndatua kuoya kioneki kingi ni ndirenda kuhikania no hikanie mundu wa Ngai ni hengano nyingi muno ngoretwo ngifuata ciaku ona kwa ngugi wakanja ni fuatite rugano ndugana thondeke ko andu ni makenete na he kindu njitaga na he kindu twitaga na kindu gitagwo thiini wa roho ugie na kindu gitagwo hakiri ciaku ikorwo na kindu gitagwo riri namba ya Q ni mitambo yothe ikorwo yothe irio ciaku igucitie haria hothe urathie na andu aria othe uronana nao tondu hindi ria wakinyukia ikinya nduhuragwo utakinyukitie ikinya no uhuragwo wakinyukia ikinya na hindi ciothe ngure undu mwe muhia wa maingi hindi ciothe mundu wa Ngai ungikoneka kwina kioneki na ni wakira andu aria angi no nginya makuthe no nginya makurumia hindi ciothe ungigatua itua nie ni ndatura na ni ugutura na ni watura ni ndamua kuhikania na ndamua kuga ni ndahikania kwa nini hindi utaraingirite social media na kwa ngugi wa karanjari ngugi wa karanja ni ndathorire rugano ru na kuhonjire na ngoro theru ri niki utarahuragwo Jahuragwo mbere yo no iga ni ndona kairitu gaka niko ndironire niko kanjagiriire no anjia kwanirwo the same ugu niguo bara cia tungati ikoragwo the same ugu niguo bara ya ministry vita za ministry zinakuwa hivyo na nikio rona mundu hindi ciothe mundu ni yeguka gwaku akore kioro wakite na ikonia na hau ni hoti waku ukinyite handu hakuhura mbica thia gakiandikiri ndokia kwenjere kioro kingi gikoni kia irimai na agukorogere agwakire undu ungi no ruo muthi uyu ni ithui enyewe gikuyu gitu turariana murata na murata tukariana murata na murata nigetha ndugakire ucio ungi no ni he kindu kimwe ingienda gukwira tha ici uguo urona ukigerera bara icio ni kuri handu uguthie kuna mahali unaenda ona nie niguo njiraga andu ona kanitha gaka kahana uguo kana guikarite uguo ri ihinda ria Ngai ria kinya ri ni kuri handu ngathie nie ni ngoretwo na bara icio ciegie kindu gitagwo ministry ciegie kindu andu magoka makahura mbica ciegie kindu ritwa ni riandikitwo bottom up magoka makahura magekira social media nigetha mone cia kwaria no but ngwire undu umwe ya maandiko ma Ngai mugaga atiriri
ona muini wa rwimbo nĩinire rwimbo rũu atĩ ũngĩtiga mũhĩa ũmũthĩ ũyũ atĩ ũtiganĩrie wĩra wa ũyũ waku na nĩ ũrĩa ũthithirĩte nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ kũrĩa ũthiĩte na andũ arĩa ũteithĩtie ti andũ othe mangĩteithĩka no rũgano rwaku kana maũndũ marĩa wĩkĩte rĩ nĩ kũrĩ andũ mateithĩtie ona niĩ ndanateithĩkĩra ho kũmenyekana na nĩ ũtũmĩte andũ nginya mamenyekane no he kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra ũngĩgatũũra ũtukũ ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha kanitha-inĩ ngĩhoya haha nĩ harĩ maĩ weterere ciũra itige kũgamba gũtirĩ hĩndĩ igatiga kũgamba ona gwĩke atĩa kana gwĩke atĩa ũguo nĩ move on no thi na mbere rĩu kwanja rĩu ndagĩka-inĩ no wagĩrĩirwo nĩ ũripũke na kĩndũ kĩritũ mũno rĩu ũripũke na ona ng'ano itarĩ ciekwo ũmũthĩ ũrikĩre nginya kũrĩ andũ arĩa matarĩ marikĩra thĩinĩ wao wĩingĩre thĩinĩ wa rũgano ng'ano na iria nditũ mũno mũndũ wa Ngai rĩu ona wahota nginya onaya mareka maũndũ mayo na Ngai wamamenya ingia katika deeply nĩgetha ũhote gũteithia mũndũ ũngĩ ũreyũkĩrĩria nĩguo ndĩronire kamwana kangĩ ndiũĩ nĩ gaku kena rasta na nĩ wega mũndũ wothe amenyage mũtwe wake kana nĩ mwega kana nĩ arĩ hakiri na niĩ ndiaga kuga ũguo na ndĩmeraga kũrua ti gatagatĩ ka magũrũ nĩ hakiri ndĩrona mwanake ekĩrĩte video yakwa social media hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũrĩa kwa Pastor Ezekiel hĩndĩ ndarĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ my wife nĩ aiguire wega ndathiĩ ndĩrona andĩkĩte agathiĩ akoya benju na nĩ mũndũ mũkigu nĩ mũnyui wa bangi na ndigũmũtigĩra kũmwĩra ũguo na ngũrĩ ũndũ ũmwe na ndigũkũhitha we have authority and power ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre mũndũ wothe wa media andũ aya na ti kũmathiritani ndamera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mwaga gũcenjia gwĩkĩra nyamũ cia Bishop Kiama kana gũtinda mũkĩintimidate andũ hizo zitafungwa na zitaraniwa na utarudi chini harĩa umĩte harĩa umĩte ndĩronire kaoyete video gagekĩra the Bishop Kiama alikuwa ameenda kuchukua nyota ati nyota yake ni mimi niko nayo mundu utari na boxa igiri na nirenda gutuika wa media mundu utarutite utoe nginya gwithamba guka kuhonjia andu mundu utoe ni ati areka agoka koya mbica yakwa gekira kwanja ndari na thuti ino ona ni wega ni ndamikira andari na thuti ino kure kwa Ezekiel tukiaria na Ezekiel ati aling'ang'ana zaidi ya maelfu ilikuwa zaidi ya 50,000 aling'ang'ana mpaka apewa microphone nie ndanengerirwo microphone niki na kwari na andu ngiri makiria ya ngiri 50 ndanengerirwo microphone tondu njata yakwa ni ironeka ni andu igana mathiete ku nginya mieri mingi ona ngiuma hau nja ni nderirwo ni mutumia umwe sisi tumekuwa hapa siku nyingi sana hatujoi pewa microphone na ni mukurino witu wanjiririe uguo tutire twanengerwo microphone no muthi uyu mundu gwitwo muhiari ni ndathire na nginengerwo microphone na ni thutha uyu Ezekiel hindi no arari na meza bwana thutha uyu ndathiire andu ni maiguire uru muno cigikirwo TikTok gwituika ngacaka hora magioka makihura mbica makiuga ino ni branch ya Makezi bado ninaendelea nirone mbica ndironete mbica yahuritwo na mahurite riri mahurite cioro mahurire hari iguru makihura na thutha na gwire undu umwe kiria kia makirie mundu uria wahurire mbica iyo ni bloga fulani na mokite na mukurino fulani mokite gwetha uria mekunina ati tondu kanitha no wandikitwo bottom up ona ingi wandika mburi niguo ndiramerire go church gugithi na mbere ingi wandika go church kana uria ngoda kwandika uyo injiri no ndiri hindi riehera meguka mathogothe kanitha cioro iria cina haria thutha nikio igua ndakwira gikuyu gitu kina wiruri mundu mwandiki wa nyamu iyo ri andi mugikuyu andikite akaiga iyo niyo kanitha wa bottom up na iha kabati na agacoka agekira kiria na haria nona mirango ira ina haria hena mirango mundu wa Ngai ona ungithie ukienda hivi utaona kuna choni imepea watu na hapo te makanga cioro icio na atumia ya thokoro na mai haha ndingi maima kioro ungikona mundu uroka kuhura mbica kioro ri agathi gugikira social media ri we na ngoma na cweni anyu no umwe ucio ni murogi wa kunina kioneki no ni matingenina na makandika bottom up by Bishop Kiama ni mundu wa Ngai ona ria ndarutie gutuka kanitha ona ni nie garamikaga nikio igwa ndakwira kioneki giaku kiandike na ndemwa nene ta Habakuku ni Habakuku 2 Habakuku erirwo andika kioneki giaku na ndemwa nene nigetha githomeke riu media no mundu gwitwa uria muhia wa maigiri ona ati itangitwo Kikuyu trending ri nie ndire mugikuyu kai nie nguthie kurihira ritwa ria koria gwitwo mugikuyu ungithi kurihira kai kurathi atia ni nguthi kurihira ria koria gwitwo mugikuyu kanithari wambiriirie ni Ngai na kanitha tondu wambiriirio ni Ngai ri kanithari ona ungitura kuria guthie gutura ri witagwo church itaitwa kanisa bado kiria twika ni marito twikaga atia ta kioro kiria ni ona ni kiandikitwo reverend kiria gikandikwo ladies the same kiria kirimeinaga kuo no mai maria mamiaga either ni ma ladies kana ni ma reverend ni mamwe
Uguo mundu wa media guka gukuhura ri, pastor guka gukuhura ri, bishop guka gukuhura ri, tukarimini kanitha imwe. Media no media. Kiria andu mekaga ri ni mundu ahuthire mbugu thiini wa ugiku tugaga mundu ahuthire mbugu ciake uria hetwo tondu mundu aciaragwo ni ndaciarirwo na mbugu na ndaciarwo na mbugu ndiatuikire mundu mugo na koro ndingiraga koro ndiatuikire mutungatigire mundu mugo na ingire mundu mugo mukigu muno na mundu mugo muru muno no Ngai akindua munabii wake na ndungata yake. So Kenya mimi nitakwambia usistuke na watu wira uri urutete na ira munene muno kamera eno irutete ira munene muno ni uthiete viral ni uthiete kuri uthiete ni uturatherete na neke nguri undu umwe ngimwe ngoda gukwira onawe mundu gwitwo muhia wa maingi video ciaku weka tafadhali tiga kuhe mundu ungi utari na njira ekire thiini wa video ciaku tondu kiria ndo media mare woka weka rugano mundu acioke athioe video araria nayo we ni ngari wariha maguta woka haha woka twaranirie wanyita kiria ndakwira twaho ya Ngai agutheremia uri arenda riri ku nikiura kiria kiringagio ruwi uri arenda gutura mugongo-ini waku ni ngukuma ndui ng'ombe ona ingikua ithinjagwo githinjiro ngukuma ngwiciria icensaga no ngaruwa rutwarirwo kiria fridge kana ruwa rutwarwo kuria citandayagio no ngukuma hindi ya sense ng'ombe eno ni yathinjwo kuri andu mahana ngukuma ikoragwo ri ruwa-ini kuri andu ana ngukuma thiini wa ministry thiini wa mawira maria mothe turaruta thiini wa kindu gitagwo partnership andu mahana ngukuma na ngwire undu umwe murogi uri uthiaga gukuroga mundu wa Ngai ndugaciri ake ngwire kaundu ndugaciri ati arata aku aingi ao ni makenete tu ni urahikanirie oi no korohe nganda yendaga kairitu kau na nganda iyo ni arongagira kairitu kau na ni angi makorogo matigite akao gicagia goka tauni tuwe ndoka gwika goka tauni na utigite mukagu gicagia githinika wa mutigiire mamu wanyu tari wahikiirie reke ngwire undu umwe mundu witagwo muhia wa maingi tiga gute kioneki tiga gukua ngoro ndoka woka hari ni na kiaga tumangwire uke nigetha ngwikire hinya ati media yaku ni guthie na ni guthie viral na ni hindi iguthie riu huthira ritwa riu riaku na utashoot thiini wa ritwa ria Jesu ni uguthie na ni uguthie na andu aria ugukinyira ni aingi gukira aria urakinyirite but ndagika-ini ino choose aria urithiaga nao kioneki-ini kiria wina kio hau mono tareke ngwire undu umwe Joshua aratumirwo athie akagira ithanduku ria maathani na arerwo ni Ngai wega muno Joshua ndagutuma uthie ukagira ithanduku wanyita na kirwa tiriri ni Ngai wakinya kuria ri ni ngakuhe andu aria magaguteithia Joshua agira ithanduku ria maathani ri ruwi rukiihura haria ari agira ithanduku nigetha akirie mukira uria ungi ndrenda mundu wi haha thikiririe either wi murata kana nduri murata kana withu I don't care but uthikiririe Joshua thiagira ithanduku ria maathani ri ari the king ari muthamaki no arigira ri ni akorire ruwi ndio ni rwa Jordan ruwi ruihurite no andu aria makuite ithanduku makimura muthamaki witu nginyagia haria twakinya reke tuingire ruwi tugukinyangire mai tukiri ithanduku mukira uria ungi twarikiria ni tukumenya uria tugukiria niki giatuma ngwire uguo muthi uyu mundu wa Ngai riri urathie gukira mukira uria ungi ni wagaga andu agugukinyira mai nigetha uhituke ona maria arataku so kutoka leo hata kama unafanya hii kazi ya media wale watu naenda kuhoji wale watu nasaidiana nao abia ira Ngai undu uyu umwe fa etekira kuhe andu aria mari nginyangagira mai tondu aratari uratwarana nao matingi gukinyangira mai umuthi mundu gwitwo muhia wa maingi ingienda kwiyata na indo cia muru wa maitu kana mwari wa maitu no ndiyate nacio tondu ni mutongu nena ngari nyingi muno na pangite na ni nyingi no muthi ndingiyata nacio tondu ni ciake na murume so ni kava kwira gwati ni kava mundu uria winaga na gatiro gake mundu wa Ngai ni kuri andu tha icio na ndaka-ini ino ona ngimerurayo na ngimaratuthikirio na ngimekuraihu kioneki kiao kiarengirwo ni andu aria metaga arata undu uria ambiririe ena kioneki nambiririe na kioneki mundu wa Ngai kioneki giake gigithie gikirutiro igongona gigithima na nikio igwa ngimwira kaingi muhia wa maingi hindi ciothe ukiambiriria project thi mbere ya muthinjiri Ngai na ti yothe thi wirutire igongona ria wira uria urambiriria tondu andu aingi ni maingirite kwa ngoma na mararuta magongona makoni na andu aria angi umuthi muhia wa maingi mundu arakua kindu hatari ndireroreire muthenya wa ira ndirerorera TV ndirona muthuri maturite na muka na hakiri nyaga
maikara Kirinyaga maikara mari ma mboco ciakura mutumia oya mboco endia muthuri moka makuruhana muthuri oraga mutumia agikorwo muthuri ni arora mutumia muthuri ni aroraga mutumia ri ni tondu wa mboco irio cienda niwe uraruta wira uyu andu mategwetha njira ya gukunina no Ngai protect project ino yaku ni tondu wa andu aria wanakinyira andu aria wanakora mena ruo andu aria wanakora mena maithori ibuku ria Ayubu Job 4:4 ni oririe mundu gwitwo Ayubu no urwo ni hinya riria wakorererwo ni mogwati kana riria wakorererwo ni murimu na kuri andu manaunikanga maguru wanatengera kumarigita andu ingi manathira wanatengera kumarugamia na we hindi ria igerio ria gukora worwo ni hinya ukira ringi withambe uge ta Daudi agikorwo mwana ucio ni arikitie gukua ndikurira ringi ritwa gikuyu trending tirio ri gutuma uthie riri ria kuna no konire ri na impact nene we believe riri nirio ri na impact na ndugate kioneki otoria ni tatete kioneki ona ndani kuona nderwa atia impact ugakora mundu wa Ngai hari urari ugakora hari urari nginya arata marakwendete arata marakuraga ni tugusupport urikie magucokia thi ni tondu wa kiugo mundu umwe na momandiko ma Ngai na muini wa riborainire uria toria avuekire eririria mugunda wa Naboth o hau marekeire mitugo iyo o hau mathiete na makoya nyamu iyo Ngai ndakanareke magakoma mbirira-ini o toria erire mundu witagwo Jezabeli mukawa maraya ati uguo muoraga mundu witagwo Naboth uguo noguo thakame yanyu igaconirwo ni ngui hau Ngai areke mathie na mbere na media ciao no ndakwira atiriri makarugamio oroguo menda gukora riu we wi mwega ni wathi na mbere no nao ciao cikahingwo uguo mundu agokera rucini auge ta barababa nie ndirona nyamu yakwa na ni yakatia ni athi haiko imeenda wajia kwigwatia andu angi wajia kwigwatia andu angi kiria umuthi umuhia wa maingi kirabatara kurumo ndi tukuruma kiria kirabatara kurathimo ni gitu kurathima kiria kirabatara gutura muo giture na kiria kirabatara gukua gikue niguo tutigotora tugietwo ni arume na mundu arainukira muka social media no mundu wa Ngai maundu maria marekuo kuori kana miario ira irario ni andu ri uririkane nginya mutumia kana family ena nyamu yo hindi ria kwena gucambio ni gucokia ngoro yake thi na ngiko ni mutumia wa thayu na mutumia muhoreri ri ni gukorwo nginya ni anyitwo ni depression na stress niguo so andu a media riothe ona bloga kila mtu akuwe na adabu ugithi kwandika rugano ni ndiko peperesa korona na adabu ugithi kwandika rugano no kio abisha kiema no kio we ngina ekitwo ni muhia wa maigiri atwathie guchambua ri urachambua undu thio gachambua mukagu kana muruguo shidwe satani chambua bibi yako na mutigane na ithuĩ turute wira wa Ngai urakora mundu wandikite conman con pastor ndakui tari akuona no anakuona social media no tondu ni eriragiria muthenya umwe ni agoka ni akauma kuri uma ukio muhikie ri na ni waruga na gutiri kihiko kiroka ri akona ni kahikanirie ngumuthukiria ritwa muno ni ukoraga nginya mundu urauga ni akui muhia wa maingi iri ndimui ona ritwa riu ria nyamu yo yake ona ritwa ria Bishop Kiamani ni njui kuria raumire ona ritwa ria kanitha ucio ni njui kuria raumire tiga gutindokenda kumenyithia ndu ni kuria raumire gutire mundu tari past tense yake kore siria hujia leo na makihujia uko the mari yega ona thaici tiega ona thaici mitugole mareka ni meritu ni ri jamane tina muhujia kwa ni muhujia kigucia thigara ni jamane tie no ngia mage kama undu maria mangira ni pastor arathia karugo makigongo ni na kuri andu mamwitikitie uguo tondu haha hari andu magwitikitie muhia wa maigiri na ni kuri andu makwendete ri matireke urute wira waku ni ndagwita ta ndungata Ngai ngwire atiriri ndugate kioneki ni gwitikira kabathia ni ndamerie kabathia genja gutukuna muthenya no ministry ria ithiini wakwa muthenya umwe no ikarugama wa go support wa gukurega kuregera no ni wega hindi ciothe mundu wa Ngai hindi ciothe ni ngukwenda gukwira ngathi iria urakira wakira ngathi no hindi ciothe ona wathie handu ona korwo wathie kuhonjiwa kana ona wathie media-ini ya mundu ungi tiga ku expect ati ni maundu mothe meguka wega no nginya hoke bara Wanyita no thiwe ikare the wiciria atiriri nie ndiraugire nie ndi muhia wa maingiri ndaugire ndatiga icera ria nake riu muthio ni ndamuona ni ndatangatha ni muiritu ni ndeka atia urecia ni andu igana me thutha waku tiothe ndiakuria cia ni andu igana makubuatite thutha waku marenda gukunina cia ni andu igana marenda gukunina na kihiko so bara ri urarua ri ni bara urabatara ukorwo ucanukite muno niki kirathi na mbere no mukoro mwina mundu munaruta nake wira ni akuonagia ni akwendete na ngoro ni kwendete batireke guteithia nguri undu umwe Judas arendirie Jesu o magikarite nake handu hariku na agikua murume ni hekigo kimwe ngienda gukwira tondu social media no twanoka na wana tuhoji na Ngai ana tuteithia na twanahota gukinyira andu ingi acio me kinyume giaku acio me thutha waku acio me mbere yaku makuhitite ni meru kau ni karuthingo mareka atia marathunguka
na ngikorwo ritwa nĩrĩo rĩna thĩna rĩ ndũrĩeherie wachukue ndĩracenjirie ritwa ndũrĩeherie na ritwa ona rĩeheria rĩ wĩre Ngai ndũkũng'ang'ana nao niĩ moka marehe ngahĩ haha ati anga nderire Ruto anga ndĩrenda Ruto oke haha rĩ nĩndeheririe ritwa bottom up tondũ ritwa rĩrĩa rĩarehaga thĩna ti bottom up nĩ Niũ Akũrinũ ona ũngĩarorie nĩ maugaga Akũrinũ nĩ mũgũtwĩra inyuĩ kana nĩ mũrugire mũcenjie rĩ no bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ngũrĩ ũndũ ũmwe rĩ Akũrinũ tũrĩ mũndũ wothe wĩna kĩremba nĩ Mũkũrinũ uguo no ite kanitha waku ria gwika atia uria ukwenda uguo muthi he kiugo kimwe ngwenda gukwira thiini wa wira uria uraruta tafadhali na ndakwira ndita ndungata Ngai na maguta ma Ngai ndugate kioneki na ni kuri andu mekuruci media ciao muno kuri andu mekwa niko kionaga na maitho na ni ona vida kurutira tha ici andu aria othe me behind we o Ngai uria turaga muoyo ni ukamenya mari arataku wow ndake na Bishop Kiam sigo cia bata ni ngukite hinyirikite riu ni ndiraigua ndukahinyirike wewe umiririe ona kanitha ri tariu ngukwira atia nie ndaiywo haha ri mundu gwitwo muhia nie ni ndaiywo na magitiga mamia na umenye mai mundu ria woka kuiya haha ti mundu utaramenya uria areka ni mundu na ni mundu ni mutungati ni mundu utumanite nigetha mundu ucio acokio ki acokio thi tariu ndakorirwo ndekira matawa ndakorirwo ndekira thitima na ngikira matawa twari nawe haha na gikwa thitima niwe ki niwe yo twathomire nayo Sunday imwe muthenya ungi magika magikatia tondu matirenda kure tondu marenda we wikarage guku ibanda-ini na uria maikaraga no thiage thirito yao no he kiugo ngoda gukwira ndinate kioneki aca ndinate kioneki kanitha no urathi na mbere na no ndirathi na mbere marehe thina ni kanitha hari ari ndirarutire ritwa ru bottom up na Niũ Akũrinũ tondu ritwa ru marakiwa ni Niũ Akũrinũ ri ingikihunjia na ritwa riri ingienda ona ingikewita Nehemia Church na kanitha okure no thi na mbere bora ni ngoro ni ndirafuata sheria iriku taru ungirora hatu ni mugaga ati anga branch no ni abakezi ri ungirora haha ri mundu wa Ngai ri hatire handu ingithi andu ni ona andu aria manyendete muno na andu aria macangiaga na magakena muno ni andu ni manyendete na nikegire ndakwira atiriri he kiugo kimwe ngenda gukwira umuthi ni kuri mundu uragwethera ka downfall umuthi muya maingi no nyingire TikTok ndagika-ini ino no ndu ndigatiga kuga uraingira TikTok kuhunjia wi gwaku nyumba kana kwariria andu mundu ucio ni arenda kumenya nginya uria wikarite na arenda kumenya uria humbite akoya video agekira video agekira agacoka agapost gwake arahuthira thakame yaku iyo thakame ro mucokerera arahuthira energy yaku guthukuma nigetha agie ngumo arothie burera urerinde makinya make mandiko mangi muga thiini wa Thaburi 109 andu acio Ngai ni akamaigira mucirithania mwena wore na mwena wa motho makariaga na matikahunaga ni ndaugire mature mathiete na kihutati ona aya maratwanika media-ini ti mundu agathaimaga video gaku agekira na ni uru muno mundu guthie taru ni muya maingi ndingithie kuoya video yaku ndimi download ndimikire ona kuma ria twarutirie gwika nyamu ici ni mutiri muona njikirite YouTube yakwa nyamu icio na ni nie njaragia no reke ngwire wiru nduri kwi mundu ungi ndugethe munjaruo ndugethe munjaruo ndugethe ati mundu ikuraihu nawe aya makurigiceirie anio maragwika uguo na ngwire undu mwega Ngai endaga gucemania na mundu urathie na tondu riu ni umagarite na ni uthiite na ni ukuritie nyamu yaku continue gukuria nyamu yaku ona miete muhia wa maingi no igukura tigana ritwa riu tondu reke ngwire undu umwe hatire bata okue kindu utaramenya niki kirathi na mbere hatire bata uragirwo kindu utaramenya kiria kirathi na mbere tondu muthi reke ngwire nie ndikoragwo no thuna mundu na ndie ndagio na mundu no nie ndanetho nginya njuragwo na ngahurirwo thimu tiga riu wewe uraticwo nie ndaticitwo hindi ya milioni 10 ngaticwo ngarumwo ngatumagirwo yani nginya de farafara uko na wasiwasi utumanagirwo tondu ndurendekana warie tondu meri uraria ni ureka atia ni uraria taru social media ingiciokete uko ni cia ku entertain andu na cia kwaria maheni no we tondu no weka rugano live na rugano ruria weka ni rugano rwa mwathani na rugano ruria ureka ni rwa gukuria mundu ri andu matikenaga matingikena tondu mundu ucio arenda gukorwo ni athiete kuria ni arenda gukorwo athiete kuri higo gukira no ndari na material ningira andu aya atiriri muhunjia wi hau etha material makiria githiini wakwa Ngai angigakuhe ni wega na wewe hau mundu wa media etha material iria cina muhia wa maingi iria ihotaga gukorwo akiguciriria andu na nigetha Ngai amuririkane no ndu uria ngwenda gukwira undu uria ureka menya no gakuma thutha na irima riria wenjaga no ukaingira ni kiugo kia mwisho kiria ngwenda gukwira ndakwira ta mundu witagwo Habakuku kindu itangikana gute kioneki atire gute kioneki ndugate kioneki kaba uthiage utuku urarage ugithii utuku nginya nyamu yaku icoke ikure ne thie na mbere no angikorwo ritwa nirio rina thina ritweheria kuri andu metagwo nyamu kuri andu metagwo ng'ombe na magakura ungikimita nginya ng'ombe cocio kiria nyamu iyo YouTube ne thie na mbere na andu mende kumenya kagombe gaka karetirwo kagombe kareka atia so maritwa matire na bata ng'ombe TV
ya karima riko migana igutire rokire na rahinguretwo JSM TV na no irathie na mbere na andu no marathie na mbere kwina ngitagwo Wonderful TV kiria itagwo Ithaga Riene Ithaga TV na tumenyete kuna Ithaga Riene riu ri tungianjia kwarahukanira ri ithuĩ enyewe nithio turaninana ri twanjie kuragana ri ni uru ngure undu umwe ndakuriria hunjia ni moraganaga andu makiaga kuigua umuthi gutiri aini mararia na wenyewe kwa wenyewe ona nie ndi muini reke gweka rugano ngirikia nie ndi na nyimbo ci YouTube nyingi he rwimbo ndainire rwiragwo Ngai wakwa ndukihe rutha rwimbo ru ndaticirwo ni mundu mukurino mwenzangu mundu cerebu kigora kanitha-ini rwai kijira rwimbo ru ri ururute rwimbo ru urainire ri rwimbo ru ni rwakwa anyita wambere nie ngeina rwimbo ru nie ndiarwandikire nyimbo ciakwa iria ciothe nyinite nie ndiandikite nyimbo ciakwa cia mbere toinire na Chege Wawiri na ndire rwimbo ndandikire ona Chege Wawiri ni wokire kunjira ibungo iria urenda ri thio inire mundu ucio akwandikire nyimbo iriku ucio Chege Wawiri no inaga na kiria na nyamu iriku no nie ndire rwimbo nyandikite ndina album 3 na iria ciha ni nyimbo ira mugwanja no okiria kenyenderia guoya kejira ndakora ona wagagutigana na rwimbo ru ri ni ugukua ani ni ura ndamwirire ndamwiri ati na thina ndigutigana na ruo na ngirikira YouTube no muthi uyu iyo muthi uyu ni mundu ucio tutingiikara thi turianire nake mandiko mangi marauga ndukanaria kombe kimuna ndai muno kana nyue uikare nyumba imwe ituritwo ni ndwira I cannot na nguri undu umwe muhia wa maingi nguri undu umwe muthi na ndaria ngoro yakwa gitumi kiria wiguaga ngiuga andu agithomo giki tutingiikara thi na turianire ni njui thu ciakwa na ni njui arata akwa wanyita na ni kuri roho arahukaga nigetha unine bishop ni kuri kioneki kiarahukaga kinine muhia kiu kige kinine uria no ni atiriri continue to your work thii na mbere na wira waku na ndukagwagwe no retreat no surrender agikorwo ambirie jane yani rugendo ru uthiete ri rugendo ru uthiete ni runene muno njoke ngoire hitho imwe no thi uwi hitho eno agomianirira haha ahunjia aingi ni marenda kuhuthira andu a media toguo uyambiriirie gwika uria we umarenda kana kuga uria umarenda not uria we urenda kuruta wira wako hamwe nigetha mundu ucio akuhuthire nigetha ungigakorwo na igongona handu fulani ri ndakanatire nie njugaga ni matire tondu tio manduirie matigoke hamwe so korwo very careful muno no korwo very mana muno hindi ri uraruta wira uyu na Ngai witu aguteithie na mundu othe angigakuma thutha ri Ngai agakuhe gicicio kia na thutha ukamona kana mundu othe ugaguthugundira uru to ni kuri Ngai matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu amen Bishop Kiamari ndakera muno ciugo cio tukima hau ri riu no nyendo tu update kanitha hari yakinyite nie ndire na uru kanitha no ndirathie na mbere kuma ndaio mundu wa Ngai indo iria ciirwo guku ri ani njiraga andu ri ni makiria indo almost kindo ciringi 200 tondu indo iria ciirwo guku ni microphone ciari cia goro muno migeka makinjia nginya iti ona iti ndu na njigaga iti handu haria no ni kuri andu makoretwo aigana ona manyitiriire ngihota kugura microphone na ngihota kugura ite cigana ona no muthi uyu ri bado nie kanitha no rathi na mbere na no ndirahoya support yao mundu ngienda kuni support ri na ciringi yaku iri ciaku igiri we nduga support kwenda kumenya kanitha uri uretwo we support wira wa Ngai tondu ni ma social media no ri ni kuri andu mendete kwirutira wira wa Ngai kuri andu mendete kwirutira indo ciao no ni marathukio ngoro ni bloggers ire ile kama undu maria mareka atia mareka uguo umuthi ingimera riri nie ne ndirathi na mbere na no turathi na mbere na kuhunjia ona ko ni kwagire musuka wa shirika kuma kwa iyo ngimakinjeherera na aria manjeherire by the way ona amwe ni akurinu aria ndigitwo nao ni andu ona ndiramakire muno andu ni maroka guku ru nginya matari akurinu na ngemagoka uguo ni ndihunjagiria akurinu atheri ndimere manyitirire na mani support na kiria mundu ena kio na tiga kuigwa thithi ona gutuma ngiri yaku imwe kana ngiri ciaku igiri kwina indo nyingi muno ndigitie ni ndigitie iti ni ndigitie nyingi muno ona migeka teo ona speaker ona itamba cia kanitha ni cia na no ndiracokeria Ngai ngatho guo kanitha no urathi na mbere na tutigwagwite na kanitha ni twacenjirie ritwa kanitha etagwo True Word of God International Ministry na no iguthi na mbere ruti bottom up ire randikitwo rithi ona andu acio mokite kuhura mbica haha ri mahurire mbica uri ndimuya ngwirite ni ndiraigua roho wakwa ukinjira njari ritwa riko iri twagicenjetie na mbica ona yahurirwo ku haria mwico niho mazumire oragia cioneki uguo angikorwo uri muragi wa kionekire ni support no ngienda guka ha kanitha ha kabati flyover
ni ngoragwo na huduma Tuesday, Wednesday na Thursday na Friday. Ona Sunday wenda guka kanitha uka. Either we wa dini riko, either we muitheramu, either we mundu we uka kanitha. Na kanitha we ha flyover, ha kabati wa kinyanga tukutuku ici cia keno ikuagira. Haha thi o kanitha ucio urona uchakaite uguo werirwo ri uka kuu ni ku ithu tuhoyagira tondu kanitha ni ngoro ya mundu, nyumba ni gucemania tucemanagia. Uguo we ukwenda kuni support kuria guothe uri wandumira kirio kundumira no go appreciate na no gucokia ngatho. Niguo. Wow, Bishop Kiama Gacanja na tukoranagira nake muthenya wa umuthi ndihoke na wake niyo ni debate ya muthenya wa umuthi no ndimuria no mwende kana no mwende ndimurehage ndithire ito twikage show no twikage show imwe show wikire show imwe uhoro wa Ngai taru ndina maundu maingi muno ndenda kwaririo andu uhoro igie kubunja mathabahu na no maundu macio raigua andu maraninwo namo uguo Ngai angienda ri we no ndehage na tukaria na ndukanamakio ni thu na ndukanamakio ni andu aria maragia against you aria mekwenda kwaria reke marie ni ndaciarirwo ni muthuri mwetagwo Gacanja na Miriam uguo mundu wa Ngai ungienda kunjetha kende mahe namba cia thimu namba yakwa ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndimere atiriri gitumi kia ukeha kana gwite ri ni gukumiriria cigo icio ndakumiriria wa keri ona ni wana ngora hanjurito ni hinya no kanyumiriria uguo niguo mundu okaga gacokia guoko na uguo niguo mundu okaga ukamenya mundu ucio handu mungithie nake tondu maundu maria meku ni maritu. God bless you. God bless you wherever you're watching this video from. Njetago muhia wa maingi na toguo Bishop Kiama akorauga ni ngugeria muno undu uku ni kuraihu kuma Nairobi no ni ngugeria ngoka tugeka show kamwe wiki Ngai atuhotithia we will continue with dikana ikoragwo Wednesday kana ikoragwo iri no ni tugubangana na Bishop Kiama uguo we wendete Bishop Kiama be on the look ni tugukorwo maundu turacenjia guku mitambo-ini ni tucenjetie tukurehe show mwanya no Bishop Kiama if I will bring shows we na igukorwo ni ndi kurehaga muthenya umwe tukari irehe tumahe uhoro tukamahe uhoro okone live tukuingira akoti live na no tuke tugeka video tugekira but Ngai atukinyaniria ntuika maundu macio na until the next time njetago muhia wa maingi guku ni muhia wa maingi show the newest baby in town and the newest channel. Keep subscribing.